Nitwacokereria mwiroreri wakwa na ngatho nyingi muno ni ndona ndumiri cianyu andu a Nyakihai Murang'a, andu a Nyeri, andu a Nanyuki kuria kwa Bishop Maina na mundu ukiona Pastor Florence akimungeithirie na andu ingi muno magakinjira tabarira ni njega muno ciuria ni ciukite muno na ni ndagikwira itinaini riri tuko tukioya thimu yaku thini wa studio ndina Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF ndina Pastor Monica Munga na itugithiite wega na turarora hihi mutumia angia ukonda kwariria na ciugo na wone ni areka tu maundu areka kuu mucii na we nduratumenya kana hi muthuri akonda kwariria no ni arakuonia tu matharau hihi wagwo ni kuonio ni sign cire kuheri na kaundu nigetha mugikorwo mugigicokaniriria na mugikorwo mugithondeka na twakeigua ati mutumia ongera muthuri waku acokera mucii no wega unyihe na Bishop watutiga na kio kia riri unyihe na unjanja tondu ni kuri kunyiha na unjanja to mundu waku ni akuwi thiku nyingi ri ni amenya ko kinyihia genuine ri tare mutumia ucio wauga ni akireirwo mieri 3 anga ni undu wa thimu ya muthuri arorire hau ni undu munini mutumia ucio agirwo ni kwira muthuri we tondu o mundu ni ari kariera gake gathe gake gatendaga kuingirwo ofio kendaga kuingirwo na gitio mundurume uyu kindu kiria giatumire akirire mutumia ri ni tondu wa kindu gitagwo suspicion gwiciriria thiini wa family mutumia angiciriria muthuri na hatiri undu hari no mwaki wakanaga nake mutumia angiciririo arakaraga nginya gakuru maundu mothe arameka na mathiri ndarekana gikeno koguo riu ri mundu agirikia kumenya my partner aranyitire ni suspicion ndi nayo ni ndiramwiciriria mundu acokaga ho akamwira riu ri nie ndi mundu undekere ni ndoire thimu yaku tutaritie riu andu matie kuga core andu matie kuga ndekera mona atakuga uguo ari guthiga na mucii wendaga rangwanji iyo ni ngwaririe na ihenya kiroko ngiririria gutire mutumia wi Kenya ongeraga kuigua ongimwira uguo niguo na gutire mundurume ongira my husband ongiriririe no kumenya turamenya maundu wa mucii hari undu uyu jekire na ni nyoni ndineka wega gutire mundurume onge ona atari twithi twandikite andu ri murutu wa wira agiokaga kauga ni hitirie ndekona nona na ni ugutuite itua ringi ukaigua na wagaruka kamwe okay koguo ri ithu ria Ngai atumbire turi organize kwenyihia ona ihenya ona Ngai na niwe mundurume uria number 1 augaga atiriri wenyihia no here ni ukurekerwo riu andu matiendete kuhera tari ucio mutumia ngino ni kuhera o kuherera muthuri genuine ni muthuri wakwa ndaitirie thimu yaku ri ni ndoire ngikirona na ni ndirona no riu mundu ga ithe ti yaku we nduri muthuri wakwa ithe tugie kindu kimwe niki urahitha riu iyo ni mwaki kejoere wi haha Bishop kwa Kameme TV hello yes hello ndikire mwega ngoro horo waku mwaragio ndu mwe sorry munyeretheka kwarwo atia karibu sana ni turakunyita wega Pastor Wa Munga na Pastor twageitheka muno munyere wito taongereraga thauti tondu ni ndiraigua thina gukuigua wega nigetha tugucokerie kiuria riu ni no ajigua wega riu ona riu atiriri ajiriria Pastor atiriri ni kuthi moyo umiri atia mathano meri mati mutingitungana kindu ati mutingitungana indo igiri njega ni muramuigua wega hihi ni arehe thina gwa Kameme TV hello horo wa muthoni ni mwega muno horo waku ngeithiria Wa Munga na ungeithiria mundu gwitwo Bishop Ng'ang'a mageithika riu ri hello ni turakuigua muno my brother nie ngwendaga matwire atiriri macungiriro ma kwaga kuiguana kwa muthuri na mutumia ri nemo na githe to marehe ndeto ta cia kirumi tondu muciari wa mutumia angea kuonia muthuri ciana imuherete yo ri rĩngĩ mũthuri no akinya handũ arakare nginya ciana ikona thĩna thutha-inĩ
matwire ne gwati ure kungioka riria andu mataraiguana thiini wa mucii. Ni twanyita kiuria kiu na njira njega muno, ni njui nituko tugiteithia andu na njira iyo. Thengio muno. Uthie na mbere na ukirorera Kameme TV. Hello gwa Kameme. Muthoni. Uyu. Werwo atia my sister? Ndire na uru wi. Uciagetwo kiikuma guku mwena wa Naivasha. Ni uria thu ya ngoma. Kiai wa Naivasha? Mwena wa Karagita Naivasha tukamukira Kameme TV na tabarira ya wega biu. Yes. Geithĩria ataramu acio aitu muno na ndakena muno to no atungatĩri. Agĩtũrerete na njĩra ya kĩroho na rĩu nona nĩ mĩciĩ maratũthondekera na ndĩna kĩũria kĩha gĩkoretwo gĩgĩthumbũra na njĩra nene mũno. Tatũrie. Nĩũkoraga mũtumia kana rĩngĩ mũndũ nĩahikia mũtumia. Hĩndĩ ĩyo wĩna tũbia na kamũhuko nĩ gakimbaimbĩte wega. No wamũhikia mũikaranga nake rĩ. Nĩ ũndũ wa mĩtũmĩrĩre ĩrĩa ya mbia haha na harĩa ũgakorwo nĩ wahara na gũtiagaga ũguo mĩciĩ-inĩ. Utumia akaumĩria wagĩa ningĩ mbia agoka kiu no kiugo kana ũcio no wendo wa ma nĩkona manjĩre atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo akĩhetũkĩra situation-inĩ ta ĩyo tondũ ũcio nĩ ũndũ niĩ ngereire mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa. Thengio mũno Muthoni witũ ngeitheria Kagotho wa ndege. Asante sana, thengio mũno. Hello gwa Kameme. Hello Muthoni mũrega na Bishop. Tũrĩega mũno. Okay, niĩ njĩtagwo Jabi. Rĩu niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndingĩkahota na kuga. Wakwa rĩu mũthuri wakwa tũkoretwo na ũguo rĩu gũkiranĩra nĩ ũndũ wa tondũ ndamũnyitire na mũirĩtu wa wĩra. Rĩu ndamũria ndendaga kwĩrwo, ndamũria ngĩgeria kũmwarĩria, ndamwarĩria akĩnjĩra atĩ ndirĩ na right ya kũmũria ũndũ. Rĩu thaa ici ona athiaga nginya ona irĩtu yani atindaga akĩmacenjia ũguo nginya mbere yakwa. Rĩu ndĩna ciana igĩrĩ, rĩu njikaraga ngarigwo rĩu andĩkara ũũ ta mũrimũ ingĩreherwo. Ndageria gũkirĩrĩria rĩu ngiraga. Nake akaciũma ũguo pastor arauga atĩ ndĩmwĩre ũyũ mũkahĩtania mũtiraranĩria kona rĩu nĩguo aroka na njĩra ya ũjanja. Ndeka ũguo nĩ ndona namba yaku handũ kwandĩkĩte na nĩ message thirwa nyandĩkĩra message. Ngwĩcia kesi ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na atarana na tũgũcoka harĩ we nĩgetha tũkĩrore ũrĩa tũgũgũteithia. Asante sana, thengio mũno. Tũgũcokia kĩũria kĩu gwa Kameme TV. Hello. Aya nĩ wakĩigua ũrĩa mĩciĩ ĩkĩhana Bishop na Wa Munga. Na he mũndũ woria atĩrĩrĩ Wa Munga, ciana rĩu nacio rĩrĩa ciagĩũka mbica-inĩ rĩ kana kũhĩtania gũkũ kwa mũthuri na ngũ ici na ngurutano rĩ, rĩu harĩa ciana cikĩrĩ ho rĩ gũtikũgĩa na kĩrumi kana ndigano kana mũthuri akonio ciana ikonio nĩ nyina baba wanyu ndakĩkorwo na bata nĩ ũndũ wa marakara magĩire mũciĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na mutumia nĩ kwamba amenye ũũ. Yes. Muthuri nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo kĩa family. Ona gũtuĩka tũtirakĩhe muthuri irwa inene nake rĩa gũkĩhĩtagĩria mutumia wake kana gamwĩkaga ciĩko njũru. No kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ wega kũhitha njaga yanyu gwĩ ciana cianyu. Matigaga kũmenya thogothogo yanyu ĩrĩa mũkoragwo nayo. Tondũ o ta ũrĩa wanona thogothogo ĩyo mwaragia hĩndĩ ĩyo mũrakarĩte, marakara nĩmo mararia, mang'ũrĩ nĩmo mararia. Ũgakorera atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa hatarĩ na ihinda rĩanyu rĩa gũcokanĩria rĩ, mutumia arathiĩ gwetha andũ a kwaria nao, nĩguo tugire nĩ endaga kũheo kahinda akaria, arathiĩ gũcaria andũ a kwaria nayo. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ thogothogo yanyu mũrĩcoka mũiguithanie o kahora. Na ciana nacio nĩ wacihanda kĩũndũ thĩinĩ wacio gĩtakoima ekĩra arama baba witũ. Na nĩũĩ mũciari wa mutumia na mwana nĩ manyitanĩte mũno. Mwana angĩthio nĩ rĩithori rĩa nyina one nyina akĩrĩra nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ mahĩtania na ithe wao. Mwana ekwe sympathize na nyina tondũ agĩkũra ũguo akĩambĩrĩria kũmenya andũ rĩ onaga nyina. Ainũka mũciĩ akoraga nyina. Aingatwo cukuru akoraga nyina. Koguo no mũhaka tũmenyerere kwĩruta nguo mbere ya ciana ici. Maũndũ nĩ mokaga tondũ
undu kugita wa undu nguiguaga muthuri ungi akiuga ati niki giatumire kwirwo mathanwa meke undu kimwe ona utuka tutinanyita ndumiririo wega niki giatumire kwirwo mathanwa meke undu kimwe matiaga gukongorania tondu riria mathanwa me hamwe maikaraga makiguthanaga no gutire ithanwa riumaga kiondo-ini rigathie rikoiga njeherera rukungutha ringi maikaranagia ro hamwe makaya gukira mundu akuite uguo akaigua riu mathanwa ni maingiranirwo ni cume kiri engi ni maingiranirwo riu ni mebangirio namo maikara mebangite kiondo-ini uguo umakuite uguo kaiguaga na mathanwa kari mweri guire no ti kugwa riguire ni gukinya makinyire handu maingiranwo na manyitana nuguo niguo family muthuri na mutumia magirire ni guikara thutha wa ngui itiganite thutha wa bara itiganite itikirai kuingirana o mundu acoke thi toguo turerwo ni bishop ugacoka thi na gucoka thi gutiri kindu gigugutinia utuike ati ndunatuika kiu boro ko ni mundu rumete we wacoka thi ni undu wa mutumia nie ndingicokera mutumia wakwa thi nie na nie ndi mutumia nie ndingionia mundu rume kugwaga nie ndingemuonia kugwaga umuthuri wakwa ni muru muno ungemuonia kugwaga ni agwaka gacumbiri riu koguo ni kuri na bata wa kwamba kuririra na ni njugaga wega muno ona ngeria nginya uhoro wa gutigana ngoiga mwana ni wonaga mwana akoragwo ohithanitio na rurira rwa nyina na nyina ngembiriria mungutuko wa kumaga kiiko-ini giake agathie iyo ni mbe warahandira ciana ciake ati kiiko kiao gitikarugama megutura mathiaga kiiko kiao gitikarugama ni irumi giko kiao gitikarugama ni matharau gwikana matharau tondu mwana ucio toguo ukuiguite tukiuga ungiokaga akoiga mami twarumaga baba nake akambiriria kuruma murume ndangiraririra kuu akora aria moigaga ithungu tutirumagwo akonio njira uri ungi nake akerwo ithue tuonirio kuhuraga atumia mutumia ndaiguaga ataguthitwo akagutha mutumia ruhi nake mutumia ucio akoya maguru agathie ugutura uguo akamucie waku na atiriri ukatucire ite muthuri waku ukatucire ngugaga atiriri mutumia agienda muthuri we amuthikiririe one muru atia ni akumuthikiriria ni akumuthikiriria tondu no gucenjia acenjagia na he andu ndiramera atiriri tiga kwenda gucenjia mundu ucio wakorire tondu wota kumucenjia cenjia riwe ita change thini wa muturire-ini waku uge riu nie ndiragia uru ndigucoka kwaria uru nie ndirakomaga uria ngwenda ndigucoka koma uria ngwenda nie ndirarugaga irio ngekira cumbe muingi cia muthuri wakwa ni ngucoka kumurugira irio njega nigwetwo ndiretagwo rucini ndegucoka kunjita tondu ni njui wira wakwa mutumia angienda gucenjia attitude ya muthuri wake ona ndingiraririra ona muthuri angienda gucenjia language iyo uthagira riria wang'ara waigua riu kamuko karia twerirwo ni mutungatiri ga kuiyura aronginya nditetere kurari kuru kana kurari kwega language iyo waragia nigetha ukahuthirwo ungienda kwariria mutumia waku acoke ucokete thio nawe no ucoke thi muthuri aimaga na bara na kanyamu kega mundu genuine ndokaga tu na rwario ro uguo umana wa onoko ndi kaipu ona kama kuragia atiriri ni guku ipu eno guka gwikuria gutwaraga wakora gwikuhinga ukamwe mesiri na kuri uguo tiga kuhiukirwo niguo mwire ndikoragwo na ndweri ngoragwo nawe niguo na epu no ndimigurire yaku niki to ni ndirenda tucire tuikaranie ta muthuri na mutumia giaga ina gikaro muhererie ciana kirumi giki ke mwana tondu ni oi inyuo na mwarumano na mwanegenania gutiri uri nyitwo ni kirumi ki ori ongi no mwana angiaria against ithe kana aria against nyina ciana icio ni cianyitwo ni thina thiini wa muturire na ti thina wa muthenya omwe ni thina ogutamba nginya njiarwa-ini ciao niguo koguo ni kuri na bata wa kumenyerera ruciaro rwanyu ona inyue mukimenyagirira ningi uria ciana irona ugika baba wao noguo nacio iga noguo iga oko ni mwana wa muiritu niguo ageka muthuriwe nake mundu gwetwo mwanake mundu gwetwo mwanake uria arona ithe agitiriti nyina nake niguo agatiritaga muka niguo kinya hindi mwanake ciana cia heka mwana kerigite kuria ithe atiriri kai we baba moko maku makoragwo bagi
we baba kaimoka yani araigua akihia nĩ ciugo iria nyina aramwĩra to nĩ arenda nyina ithe aringe nyina arenda ithe aringe nyina akamuria moko maku mũtheka makoragwo mbari kinya ciana ikamĩa nĩ yani gũcogera tondũ rĩu ithe nĩ gũkira we arakira mũtumia nĩ kwaria nake araria ta redio ĩna mahiga merũ rĩu nake mwana araigua hĩire nĩ ciugo iria nyina arera ithe akorie ithe baba moko maku makoragwo mbagi na rĩu hau no acinũra no akorwo ngĩrĩ ndeto rĩ nĩ wonia mwana gũcinũrana haya nĩ waingĩria mwana gĩterenge kĩngĩ gĩa kũnegenera nyina nĩguo na nĩ marĩ handũ mũrĩcoka mũthiĩ mũikare nĩguo na mũthuri na mũtumia na mapiũ mwĩrane atĩ no ndũĩ niĩ no ngwendete ona niĩ no ngwendete ciana iria kũrĩa mwaiguanĩra rĩ itiũĩ na itingĩmenya rĩu ningĩ rũciũ makona mũkĩhuha mĩrũri kũu na nyina akĩinaga tũrwĩmbo rwa Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa no nĩ aramenya nĩ mũndũ wake arainĩra rĩu andũ makarigwo ciana ikarigwo nyĩmbo ici irĩ irainwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ irarĩ kũ itarainagwo nĩma reke tũcokerie njambi tondũ niĩ ndeto icio na nĩma Wa Munga nĩ ũratarana wega andũ memenyerere mũno ũhoro wa ũrĩa ciana ciao maracionia tondũ noguo ciana ciao igeka mũtũrĩre wa Bishop he mũndũ woria kĩũria sensitive mũno na nĩ ngwenda ona kaba twĩheane gũcokia kĩũria kĩu ndagĩka ta ĩmwe ũguo tondũ mũtumia ũcio ũrĩa ndaigua ngoro yake nĩ ndihu na nĩ irĩte mũno tondũ mũthuri atũraga ahĩtagia aima kwĩ mũirĩtu wa wĩra kũrĩa itumia na kũu na mũtumia ũyũ nĩ aretigĩra ndagakĩreherwo mũrimũ mũciĩ-inĩ rĩu haha rĩ na atũrĩte na bitterness ena kĩronda already rĩu mũtumia ũcio araria handũ ha andũ aingĩ ona nĩguo mahana ũguo tondũ nĩ kũrĩ arũme makoragwo maumĩte mũri-inĩ wa wĩtagwo wa kũmbana mombanaga nĩ kĩũmbani rĩu ũgakora ona atumia no maramwenda ona makĩmenyaga arĩ na mũtumia wake na rĩu mũtumia wothe mũhikie nĩ mũndũrũme ta ũcio nĩ harĩ ruo ageraga rũtageraga atumia arĩa angĩ wa kũmenya atĩ mũthuri handũ hothe ena mũtumia ũngĩ harĩ ũndũ areka na harĩ ũndũ arauga na rĩu ũcio nĩ wakĩigua nĩ akinyire handũ ha kumũrũrũka na akiuga rĩu ndiramaka na ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjũria rĩu ndeto ciakinya ũtharia thĩinĩ wa mũciĩ ũtharia ũhana kũhumbĩra mwaki nĩguo no ũkumĩra ona ũngĩhithwo atĩa no ũriumĩra na kĩrĩa ingĩtara mũtumia ta ũcio nĩguo twatarire mũtumia ũngĩ watũrĩtie o ũguo ndeto ciakinya hau mũtumia eraga mũthuri wake atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩka nona na nĩ ngwĩrĩte no kauga rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ kũmwĩra ũrĩa gwakwa kũrathiĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ right angĩkorwo nĩ mũndũ wa kanitha mũndũ nĩ akiugaga rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ mũtungatĩri witũ ngĩmwĩre ũrĩa mũciĩ ũrathiĩ angĩkorwo tu wa kanitha mũndũ nĩ akiugaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũthiĩ kwĩ mũthuri mũrata waku nĩ nguga ũrĩa gwakwa kũrathiĩ no rĩu mũtumia ũcio gũtũra egitagĩra rĩu ndikwenda amenyeke rĩa mũico areherwo kamũrimũ karĩa hau rĩu nĩ ndakambĩrĩria kuga rĩu ona mere ndĩna mũrimũ ũrĩa rĩu nĩ gũkua ndĩrakua nĩ wandeheire when it is too late koguo ũthario rĩ gũka rĩ na nĩ wona nginya Ngai nĩ agwetete akauga atĩ ũhiki kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ maseparate nĩ ũtharia angĩkorwo nginya Ngai nĩ awaririe nĩ kuga mũndũ angĩkorwo nĩ arawĩka nĩ endaga rĩu kwĩrwo nĩ ngwambĩrĩria makinya marĩa makinyagwo magũkweherera kana magũkũrekebisha ndathi kũrĩ andũ angĩ ũrekebishe nĩ tũgũthiĩ na mbere no ndathi kũrĩ andũ angĩ rũge kũrekebisha ũhoro witũ wa kwehanĩra tondũ arũme angĩ mendaga mathi magane no mũtumia ndagathiĩ tondũ akiugage ndĩona mũtumia mũciĩ no nĩ areka mĩtugo ĩngĩ na kĩrĩa gĩtũmaga mĩciĩ ĩkorwo na ruo rũingĩ mũno nginya ũkona mũtumia nĩoya ikinya iritũ mũno na wakorwo arĩ na ciana nene ũkona ciana icio nĩciokĩrĩra ithe na njĩra nene mũno no ũkona mũthuri ũcio akũra nĩ arekererio piũ nĩ atigwo nginya ndaraheo irio nginya agakua nĩ mĩrimũ nĩ ũtharia tondũ mũtumia ũcio na waigua kĩaria ũguo harĩ njĩra ciake cia kũrevenge cia kwĩrĩhĩria andũ no magenda na kũrĩ atumia marĩ kuona mũthuri nĩ auma nao maumaga kĩhitho na magacoka nĩguo andũ magakĩigana na nĩ ũru mũno gũtharia tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atharia rĩu koguo mũtumia ũcio no nyende kũmwĩra ũguo
na ndemwire ati gutire mundurume we Kenya utakoragwo na mundurume ungi angeigua gutire mundu utari murata gutire mundu utari aciari gutire mundu utari andu mangirwo na tugaga atire tariu niona ni urahika ica ikuhi andu maragia atiriri matari marahitania muthuri wakwa we muhunjia tani niguo mutumia wakwa njirire we muhunjia riu ungijika uru ri ungindesa ri ungika kiundu kiritu ri ingirau ngikimwira riu muhunjia uri kuona ndite andiria hunjia tatu akenjira acio nie no ndimere ko ndikoragwo ngimenya ingithuka mucii hari andu mangi gambirio tondu ni twaiguanire riria twendanite muno andu aria mangirwo ko mutumia muge eraga muthuri wake riria matahitanitie akamwira riu ithe wang'ania ri in case tukoge gakinya handu ringi unjike maundu no rege kuigua ri no ingira no wenda njira pastor na hau niho andu muthuri athaka muno akauga yenyewe pastor witu ni tutianite no mwire no ti mwire riria mwakanite hau ni ukwenda unjire no ngwira ni riria ni hindi ya honeymoon yangiuga ndekwenda kwaniko riu hau andu makoragwo makiaria as a matter of fact ni uhiki wao maragitira wa kungigakinya handu urege biu kuga ri no ingira na tariu nie kuma riria ndakihikanirie ndina miaka irathie 30 na ndui waiguo mam ndari ndui wacu no riri mutumia akwa ni amenyaga ena ruirigo rumuirigeire ati jamaa ino angigaruka muthenya umwe cirie kuonana nani no hote kwira murata wake ng'ania no hote kwira ng'ania riu kogo thiini wa family ni kwenda gogo no riu andu aingi tondu mahikanirie kamwe stay matiari na ihinda ria guthii gutarwo ria mekagwo pre counseling tariu ithui ni twikaga gwitu kanitha-ini pre counseling tugatara atumia hatari ya kuingira uhiki-ini utehariirie niki wagirwo ni gwika utanaingira mucii ni hakoragwo no riu atumia aingi matikiri mundu endanaga na guku bara akahundurwo akathia akagira nguo na ihenya magathi kundu riu maingira mucii magakora mucii ri ni muritu agakora muthundurume no riu mundu ni endaga okiambiririe ni gigekirwo muthingi ugaikara mundu agakwira ati my dad ni ndimuhete gitio ngira my father ri no na riu mutumia ucio ni agena security no riu uyu tondu ni aroneka ndari ni hindi agirwo ni kumikira ona to gwi guthukua mwire riu muthuri wakwa ndikwenda gukiririria ringi na he mundu ungi gwiciria ciiko ici cia kuma na nja na atumia kuigua bitterness wa Munga uraiga ati ni ndeigua uru muno ngoro thutha wa kumenya ati muthuri wakwa ni araima nja yake hiko na ndamwira twari aranjira thie na ndiraigua ta ingi mweka uru no igua mutumia ucio riu erwo ni muthurithia araigua tangika ndeithia itondu athukeirie ani athukeirie muturire na ngwiciria niguo andu mahana tha ici andu marugamite murango-ini tu makaigua riu ni nginyite mwico o ni ahiteirie kurekanira guku wa Munga andu mekurekanira ri ni weheirio no ni uraigua ona kwanja ona muthuri hihi ona rekorwo ndathiete kunene athiete o hau handu uramenya kana hiyo na muiritu murata guo kana hiyo na mundu wanyu ruo ruru na ruo tareke twari horo waru tondu ndiona SMS nyingi riu igerete raini iyo reke njuge atiriri mehia ri mehia na magitagwo mehia ni kugicokerwo ta macio turerwo ma mundu rathie na mbere gugika meko mau o muthenya agacenjio uyu agacenjio uyu no kungiko muthuri waku ni okire na agikwira njoherari undu ucio ni wagirire ni kuoya na kunina thiini wa ngoro-ini yaku tondu ungituria undu ucio thiini wa kuereraga murimu mundu ucio uraigua ati ni uraigua ciugo iria araria ati ni athukeirie muturire waku na haha uyo na muthuri araiga riu thie nake muthuri nake ni aiyukiirwo tondu riri andu aya riri tondu ni arundirwo ri arageria kwiyukiriria ni aranona to mutumia ni amunyita koguo ne murunde oni haria bishop ekugaga ati ndukanonie mutumia muthuri ati we na ma kaundu gothe gathi ona ringi ndoima na uru no kwenda renda gugukenia kikeno kia muthemba ukamugutha na kiugo ukamura ngani ndiratuika mwega gukira kuria wari wakora mundu ucio ni wamuriukiria maundu maria matene na ni undu ona kana kuheo taru he muthuri ungi merigite gukana mutumia wake muthuri aroka kanjira atiriri mutumia wakwa aheire discipline ya mwaka mugima ati tondu ni anyita na mundu akinjira ati mwaka mugima ndikanaye kumuhutia mwaka mugima ndikanaye kumuhutia na akamenya ni ndagia na gitio nake ndaga kumuhutia
na ndaga kurara handu ati na ari thiururukanagia nanie amekaga cua ngiumira hau tuinuke mwaka mugima nini riu aikinjira atiriri riu nie ni ndirari thibitari na ni ndirerirwo ndi murwaru na ndwarite hinya uria mutumia uyu angiruta niguo undite thiini wa mwiri-ini wakwa riu ri atiriri gutikiri na bata wa kuheana yani muthuri tocio ringi uraigwa mutumia akiuga nie no ndi mugerengero kana no ndi mutige kana no njike ati ari ringi na ringi ni discipline waheanire nditu kinya riu muthuri ona ni arakwira uma wike atia umothie kana ciugo iria mutumia uyu arera muthuri wake igatuma hiukirwo akamwira uma uthie no gwenda kuga ta ciugo ndirariria andu angi ndiroiga atiriri he kiugo gi thiini wa Maraki 2 kamura-ini ga 13 kiugaga atiriri ati uri andu mariraga ni ona mungirira muriraga mukaiyugia kigongona na maithori na ndingimuigua na inyuĩ muragia Ngai arega gutuigua niki ni tondu wa kurira muhiki wa nini waku ng'uro na niĩ ngĩmũnyitithania rĩ ndamunyitithanagia muikare na thayo na mucoke mwenjiarĩre ciana theru cia kĩrathimo no riu nĩ mwarĩanĩra ng'uro either muthuri nĩ arĩra mutumia ng'uro either mutumia nake nĩ arĩrwo ng'uro nĩ muthuri wake ũgakorera Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩ njiguaga ũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ Ngai nĩ athũire muthuri ũrĩagĩra mutumia wake ng'uro na Ngai nĩ athũire mutumia na nĩkĩo oigaga ũtharia nĩguo gĩtũma family yo etuike kindu kiuru tondu ni urona hatari utharia mutumia ucio ndari kiugo kingi oigire oigire kunyita mutumia muthuri wake na mundu wanja na kiu nikio kirite ngoro yake muno koguo ona hatari kuga ati tiganai ri already haingira utharia thiini wa family kugia na separation na gutiri hindi gukwa mucio ucio ucokaga kunyita ringi na njira njega nikio Ngai oigite ni athuraga na korwo ni kuriki ndigano nditu ni ya utharia Ngai onaga ati akoiga ati nĩ thũire ndigano ya muthuri na mutumia wake cokererai cokanĩrĩrai rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ we muthuri ũrathiĩ na kũu mpango wa kandori coka gwaku cokerera mutumia waku tamere rĩngĩ ucoke gwaku ucokerere mutumia waku utigane na gacungwa kau wĩnako coka gwaku umenye gutire mutumia wana ucio wako gutire mutumia ati ukoragwe wa gold rĩu kũguũrĩrĩ kwa gold othe nĩ mahanaine othe kuma ngingo gucokana gũkũ thĩ nĩ kĩndũ kĩmwe arĩa ahĩtũkanaga no twakinya irĩma-inĩ cia Lebanoni tondũ kũrĩ me ndungu nĩ kũrĩ ingĩ njeke makĩria no mabũrũri maya mangĩ nginya marĩa me muoyo no ũmwe ona kangĩkorwo gatire kararia gakoimia na gũkũ thutha mutumia no ũrĩ ũmwe atumia nĩ mahanaine kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata nĩ we ku appreciate kĩu Ngai akũheire ũgĩthondeke he mũthuri ũmwe ũinaga wĩtagwo Wandaro oigire atĩrĩrĩ wona mutumia we nĩ mũhumbe wega ndũkamwĩrirĩrie thiĩ ũhumbe waku ũgemie athakare kĩu wonaga mutumia ũcio ũrakoma gwake enakĩo thiĩ ũtwarĩre waku angĩkorwo nĩ wĩikaragĩra gĩtĩ kĩega kũu thiĩ ũgũre gĩa gwaku ũthondeke gĩa gwaku coka gwaku tondũ Ngai nĩ athũire ndigano ũnona rĩrĩa ũkomete kwene Ngai araraga akiuga mbu niĩ nĩ thũire ndigano ya muthuri na mutumia wake koguo coka gwaku cokanĩrĩrwo ngwatanĩro yaku yukende mutumia waku nĩ harĩa tũthomaga ngĩrĩkia ũhoro ũcio njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 7 ĩkiuga atĩrĩrĩ ti marigũ kana andũ mairerwo nĩ inyuĩ enyewe mũtikae kũimanaga o tiga rĩrĩa mũrĩkanĩire na mũtikae gũikara hau mũkĩhoyaga mahoya mau mũrenda kũhoya mũnine mahoya na ihenya nĩgetha mũcokanĩrĩre tondũ ngwatanĩro ya muthuri na mutumia nĩwe tũmaga kĩhiko gĩtũre kĩrũme Thengiũ mũno ke tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcokia ciũria tondũ ndĩrona tabarĩra no ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩmĩtware ũmũthĩ tũkĩhe ndagĩka icio tũtigarĩtie ciũria he mũndũ aiga atĩrĩrĩ rwa Nyĩrĩ mũthuri wakwa tũikarĩte wiki igĩrĩ tũtarĩ tuonana kĩmwĩrĩ na rĩrĩa niĩ ndĩrenda nĩ aimaga ũrĩrĩ aima ũrĩrĩ agathiĩ gĩtĩ-inĩ ndamũcũthĩrĩria rĩ ngona akĩhamba taraiga ciĩga ciake cia thiri nĩ kuga atĩ rĩu no nĩ aregete mutumia wiki igĩrĩ
no riu agakora riri riu ciake ni giki twita na githungu masturbation na bishop no nyere kumenya thina tondu athuri andu mena maundu maya maundu ma mekuo andu matigite ciiko cia kihiko makethera njira ingi maundu macio metagwo self love ni ihana tari mutumia ungi mundu ari nake na arume aria meka masturbation ri kaingi mundu mendaga atiriri wera mutumia aku ni uramwenda a respond immediately na ringi mutumia ni undu wa moods cia uria makorwo mahana kana ni undu uria hana kana ringi auma maundu-ini maingi riu riria relax ri ona hakiri ciake cikunena muno na ndeto iyo nyona ngwenda gucokere ha hormones gucenjia tondu wa fancy nigetha keba cigue aka keba cio muthi icio moods icio ndauga moods ri of course ni hormones ati mwiri wa mutumia kuma mweri 1 nginya mweri 30 ndukoragwo hanaine na mutumia ni akoragwo na wiki 1 yake itagwo fertility week wiki iyo mutumia ni akoragwo akenda mundurume muno no wiki iyo yathira ndendaga no acocerirwo aharirio kahora athaithwo muno nigetha oke ende maundu macio no mundurume ndaikoragwo ni mweri 1 nginya 30 ingo ciothe riu thina ukagira mundurume ndiria enda mutumia ri mundurume ni akoragwo handu hau no atuike very easily hurt no atuike wa kuigwa ni atihio ona ihenya mutumia angimuonia kurega hanini kana muonie ndarenda kana muguthe na guoko kana mutindike na guoko mundurume ucio riu akaigwa rejection iyo gakorwo inene akanyuka gite-ini akonania atiriri ona no njike maundu macio na ndike ndi nyiki kiu no kijira kia revenge mutumia ucio agirirwo ni ku understand muthuriwe ati muthuriwe ndendaga rejection ya mwena ucio kwoguo ri etikire tondu iyo ni part yo hiki atiriria muonia ni ramwenda aisami no riu mutumia riri enda ithe ndauga riria nake arenda mundurume akora tondu mundurume ucio ndendaga kuigua niwe urendwo endaga kwenda na ariwe ndendaga kuigua ta arathwo mwena ucio tondu wathani utwaragwo nginya gitanda-ini mundurume ndendaga kuigua ni gwathwo arathwo endaga kuigua niwe master ni woretia ino niyo slave riu kwa kigaruruka na mutumia gwa renda ri mundurume akaigua uru na nikio ona kaingi kuma kiambiriria mutumia angionirie mundurume ni aramwenda kimwiri mundurume ni athia kuri athuri kumucuka akauga mutumia wakwa ni ambiririe mitugo miuru tamenya hwai niwe uranjirie ni arenda na ni kwirua ri umire kairua ri akibire atumia matiagirirwo ni kugama nikio gukoragwo circumcision ya women ino FGM tugaga itiganwa nayo ni njira ya gukontrol atumia ati gutire hindi mutumia gakwira ni arakwenda no mwirie ni uramwenda waigua mutige wiki igire aikarite uguo ta mundu mukuo tondu semu iria cingituma aigua akikwenda ri ni ciatinirio cikiehera riu kwoguo ri no wone riu mundurume tocio ona mutumia ta aramwenda akaigua ndarenda kiu ni kiundu kiuru muno ndagirwo ni kunyonia ni arenda agirwo ni nyiagirwo ni kumwira ni ndirakwenda nake uge muthuri wakwa riu ni kiorona aroyo na wathuri aria mareka masturbation icio na ni twathomete haha kiugo hindi ingi ati mundu ari gwika uguo mbegu ciake ciume athahaga muthenya mugima athuri acio ni guthukia mathukagia muturire wake tondu hindi wathahite ni ahutahutia wira wake ni ahutia maundu make tondu ni Bible yugite ati mbegu cia mundu cingiuma muthenya mugima uyu uria urumirire 24 hours ni muthahu kwoguo angithia ahutie mbeca ciake ahutie biashara ahutie ki indu ici ni guthaha cithahaga na kuma ukona ni ambiriria gutuguga muturire-ini ngari ciake ni ahutia riu nikio maundu macio matiendaga gwikwo no magikirwo hihi hena gitumi kigutuma mundu eke no riu mundu wina mutumia nyumba ni agirirwo ni kuhe mutumia rutha rwa riri anginyenda onake no anjire arume twehere haria hakuga ati mutumia angikuonia ni arakwenda ni undu ungi ari naguo afana mutumia ni equal partner thiini wa marriage onake ne ere mundu ni ndirakwenda umuthi na mundu meigua tari guilty na igua tiod na haya na kuri arume angi nao ungirora ciuria maroria atiriri kai mutumia akorega kunjira ni aranyenda ni kitari ungi angienda ucio rera mundu umuthi ni ndirenda kuri mundu uragia ri wikiruta kuto ucio no riu ri
gutire hindi ungikora ati mutumia ni maundu mothe mari urenda no nginya ukore ari na handu atakinyanĩire na hari mundu twirire na Ibaca ati hari mundu uragia mbeca mudada agoka haya ciathira agathie no kuri andu ogi moe gutumira riri gutumira lafu uru amenya ni umwendete riu no ni amenya no akuthio uria ithe ona Samson ndathioriro uguo na wendo na mundu gwitwo hala ibuku ria kiambiriria mundu gwitwo Judari nake athiorirwo na wendo uguo na agiciara kana atendaga guciara koguo kuri andu monaga wendo makautumira uru na ti wega gutumira wendo na ndirona riu ndirerwo ni mithamo wa Njogu ria producer wakwa ati nderetie no nginya ithie na mbere tondu ciuria igiukite guka na rakinjira riu mathaa maitu mahana ta matwitikiria turikiririe hau ni kuga ni kiumia giki kingi tuguthie na mbere Wa Munga ndukireke tugukorwo tukigwa ciugo ciaku cia muthia iria ugukorwo ugituhe nie ngwenda kuga ati rekei twendane muthuri na mutumia tuturie ndugu na tondu ndugu ni makinyana ni twikiria kingituma ndugu itu irume tungetie ndugu itu o muthenya tutiga guikara riri ta andu mataranyitithania raini niki uyu arenda na niki uyu arenda tugerie kunyitithania raini tondu kuma riria twendanire ri uhoro ucio niguo twanyitithanirie raini tukiaraniria mwendwa wa kianda no rio ngia kiunderstand otherwise Ngai akurathime muno muthikiriria ona inyu murathimwo muno ni Ngai ngihoka ati muthenya wa mweri 11 na mweri 12 ni tugacemania na atumia kuria Ruai kwa Reverend Kariro kuria Full Gospel. Thank you. Gwĩcia na andũ a mairi tatu nĩ mekugĩte nĩ marakena mũno a Full Gospel. Thank you mũno Bishop tũkĩrĩkĩrĩria ndĩraigua tũkĩrwo niĩ no kuga andũ marathimwo na mendane na mĩciĩ yao mamĩige wega na makorwo nĩ gathĩna matige gũtarania ũndũ mũnene mathano macio nĩ andũ berĩ mahikanĩtie me kĩondo kĩmwe koguo kwaga kũgambania ko ti kuga mũndũ nĩ mũru nĩ kuga mwe kĩondo kĩmwe. Thank you mũno Bishop mwena Wa Munga nĩ gĩkeno na ngatho nyingĩ mwana cia mwanya tũkorwo nacio hĩndĩ twĩ na inyuĩ thĩinĩ wa studio na no nginya tũthiĩ na mbere kĩndĩ mwe ciũria iria ci haha itũmĩtwo nĩ andũ nĩ nyingĩ mũno na njega nĩ ciorio mũno na ngwĩcia topic ĩno nĩ irakiuga tũgĩthiĩ na mbere. Ngatho nyingĩ mũno nĩwe ũthiĩte na mbere na gwĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũkĩenda tabarĩra ya Kwibanga. Tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa aramithi kuma mathaa ma thaa 5 nginya thaa 6 o mũthenya wa aramithi thaa 5 nginya thaa 6